Asante sana. Dukadure na marakara Moiga Njoroge. Oh yes. Ngukawacia na nyingi. Ni dirika ndiro arutire wira munene muno nigetha nie ngoneka. Ukionania wendani na tha nigetha murugo nake akiambo muti iguru. Yes. A Kristo by the way na nije ndagutinda ngikwira ngakwira atiriri. Kwari na njira nyingi muno Ngai angiahuthirire nigetha acoke uiguano wa mundu nake no ndireo nio yagirire. Yes. Na Kristo oka guku thiri aikio ria thino ikaragwo no we ne umbire guku atari mwehia ithuĩ nyonaga by the mwana gikinya miaka 3 ri akirika miaka 3 kwa bitie kwenia nyina ena 3 years. Yes. Umwege no mefanya hii tia mimi ngithemba kia muthemba ucio kuma hau agicoko akiona ati ithuĩ tũgĩtũrĩte twĩ ciana cia wĩhia na nĩkĩo Ngai akĩrutire wĩra mũnene ũcio nĩgetha tũgatuĩka atĩ nĩ akuoneka ona rĩu thaa ici ndũĩ andũ no maragĩikanirie irumi na gũkĩra na maũndũ marĩa matakĩagĩrĩire no ningĩ no wega rĩu maundu na mundu agikira akiuga atiriri mundu ena muoyo wake wa kuhonokia. Yes. Mundu ena muoyo wake wa kurira na wa gucaira. Mundu agikara ure kwenda ni kora kiumiro kora agithietwo kuria Naivasha. Naivasha. Yes. Na niende kuona maundu maingi muno guku social media inde by the ndakwambata Saturday no nindo na maundu maria ndambirie kuona ri na tondu thia na nyina wa bururi ngiona nie ahota kundua mwihia o tacio mari ku aguturanire nacio ngikiona na tondu ndiramendike kauti uikara ndae mutongoria wa bururi akiriri ngiona nguikara guku kwihoro iporo ire guku andu-ini ri ahota gacoka guku cire utakahota ningi kurikia ugutura uririkanagio kundu ku andu manari njaga ni ndirari guka mataraigua waheho Nuri gwiciria coro uri uri kuo ri nuri ndukorereire nyamu icio igwitwo sabarira ri riria ciakiri kuo riu makoretwo tungi tukorwo guku twa kijiji twa kawaida riria kuratwikire ni ciagiukana ni mukuigwa mathomaga mabuku-ini ri riu nikio marehariirie uguo macuirire nginya pick up macuagire ma pick up amarora ri ugona mundu titaremenya hekagirwo ni gakeigirirwo nduthi-ini kaugatie kare kajuite gakware Ndole konyo ne oneka. Ela tondu gake away from home. Njira atiriri. Ujusa ukahanda maitiri. Riu wewe wake this life. Kanyi te guo akagwa. Digari ngihagiro na ngahena mundu rastirago muno gateithiririe. Moka makarora maruga pe. Twara igura mugu twaraga. Murigo wa jucio. Malezi yake ni mundu rwarire. Malezo kamaroka marako kumbe ne konyua. Ni mabati. Eni. Yes. Ukaringa mabati akakwire. Ona yo kaigua wega na hindo kwa njora akiringa ukiugagiririo ni ari angi. Yes. Na niwe arirwo ndiri mwarimu. Nyamu ino. Yes. Aina mwarimu acha ndikwambia. Aina. Reke kwire atiriri. Hero boro akamaruga atiriri. Ati Nairobi ino ri. Mbirira nyingi cia wendo ri. Ni kuikoragwo. No ndire mbirira ni irathambire ciikiria. Naivasha. Naivasha. Kwenda othikitwo. Kwenda orathikirwo. Tondu mundu agicoka aroka ugakora ati kuria mundu waku uri uratigite na guku already ni arandikire ngoro-ini yake kwire undu wake ri undu wake no wega by the way reke tuge it was an event to behold. Yes. The event irari thaka muno na njega tutindahota guthii ithuĩ nitwathire kuria kiria ndire kabathiĩte kuria Juja farm ndire kuu ngurari-inĩ ya muthuri ũgwĩtwo Kaigaina Wanjiku. Yes. Maina na gukiagerera muno makiria no nene wothe wa area yake abure ona ni torari na ku macibu hakuĩ mothe by the way na moniri othe ku na ni wecio ni ari anene a thirikari muno kuria macinani exactly na ngona nginya ma OCPD wa kuria Juja exactly na mundu gwitwo Mr Mureithi. Yes. No amone DCC ACC ni ACC ona DCC ari oku enda monire oku mwana kio munini. Yes. Ndiru ukiona riu anda kabanga ku nginya naona itrakete na nginya mundu ta mwezi mwa mucekeri ku oyi mwe ku mukiaragio kakigwa ndamurire horo wa mwana kio urarirwo ni hiti kundu ku aranjira ari kigwa wala kio cio ndamenyire akirio ona ndaiguire ruo ndaiguire aiguire thari ati Kristo oka. Inaitwa ikirire wira ati barabara ni manire ni rako na mbi by the way andũ arĩa maigaga ati Juja farm ona gutiri andũ ega ri mũndũ no athie riu agekire uira nigetha one kundu kuu ti mucetho kuri ona andũ ega kuu
andu amagegania andu atana we andu agikiro ke iguru tonda twatindania na muthuri uyu witagwo gitawa agikira ona njema na njema kibale wa Digifam yes agihare to fanaka kana hare to atia Juja Fan City kiruta kiu agite kinya swimming pool andu ajuja ri uhoro wa uka kwambatana huko bali ahujo tutikwenda moka kurehe ndoro swimming pool cia Juja Town moto ri athieri wagacwimbukiria Koguna swimming ko. Modo agamba maine chupui magatuika ma brown. Ma brown. Kogo. Kogura wali ko. But all in all, yes. Mambo ilikuwa sawa sawa. Muno. Na tuke appreciate gogona riu ni atwarithirio wega. Ni muthuri waigire kwa wati mariganitie na mutitu. Njogu ngiterete gwaga riko. Akora kieni. Ere gwaigire. Ari nawo madoi. Yes, maiki muno. Aidire nyimbo kaigwa. Akiona tari katuni. Noni atwarithirie itu igongona riu wega muno. Atwarithirie wega. Na twakiuga asanteni sana. Ona mundu gwitwo Kagina Wanjikuri. Tunawapongeza sana. Yes. Ni riu kuma hau ri. No mundu tugaga atiriri. Mundu ni wega akarumirira makinya maria maria magiriire igetho gatigirira ati weru naguo ni wa utuikania to kuri ona irathimo ikoragwo ringi cie kundu ciehithite ihinga-ini na kuu uguo ikoragwo cietereire we uci unlock atikoragwo ndungi na kiundu kia muthemba riu tocio ndegwe mutumia ucio akiuga kukurari mbembe aracitheririe ni undu wa mwari ndone mandegerie uira kukwari na indo acitheririe ni undu wa mwari indo ukiona hau ni hega kare mundu nake ucio ndio akiona ni wendo wa muciari ndui kuri angi mangi ukamoigia atiriri mumenye kuria muratwara igongona tondu riu mbembe ciakwa itige kirutwo mugunda ni tondu ni muroka agoria ati maitu tukuragia atiriri tondu ni turoka haha kotangia tutarira mbembe tukirihe iyo naguo by the way no sawa na bebe mwana ziri kimeongwena no sawa no guo ando ogure ni agakimera riu muri akanyite ogeni sawa ni ragithirire no ni ngwire mutogore wa buri marekere ni ile ngirimiti gutukia ati in the next 3 years ni ri ukaga o mwaka guku bururi ni uke kwanje turende toro kuria ndoro-ini na uka mweri weno ria uka mweri weno kuriria kuroira yes ndio ngiuka riu uguo ri ukorwo ija tena na gutiari ati maundu ta ma turonire ati andu marauma guku na by the way no ni kuma Friday Saturday guku Nairobi gutirari na andu na ni ndamenyeire by the way guku koguo jamu ikiragwo ni ngari cio mureta cia Subaru maundu na macenjetie kandi kana andu metu handu kamucemanio ka bata wathi na mundu ukurika wathi safari rari ona ni ndronia ni kugura Subaru ndo wa next year eni tondu ngithie ari kana ndu ngithie kaundu ana kanimba gukuhura ucoke agori we unaweka jamu unaenda wapi wewe mzee ukona mundu agakorwo na Subaru tondu no mekira muturiro ugacoka guku maguru-ini kamekira meigua na tini ugekira meigua na nyamu ihana rithathi yes gatoka ndaigua ikihurwo ona eke ndoni ikihurwo rethi karuta mwaki na guku thutha yes karuta mwaki biu by the ukimundia thigara menya ni sawa tukiugia atia twina mbia ka tutire pesa twina cio muthe ndonire mundu ugwitwo speaker wanyu wa kuria kiria ri Kiambu aruturirigwa athiete kurekcha kanitha ati horo wa kwamukira ucio ni wira na turutaga nigetha mundu atuike ni kwamukira no aheo rutha rwa kwamukira ezi kai yona ndio ndarakimaki na ndari nginya kanitha wake mundu ucio ati ni guthie gwika appeal ne heane gwake mwiri wa Kristo ona kire ugo ndire uririe atiriri taru ingioka gwaku nyamberie ukwira uthamie nyumba haria wakite niki imagine ithe tithi ngake gwakwa uria ndirenda aikari othe arendire batha kagwika uguo wanjika akibatha amwira jeterera ndithiaga ngungo-ini mundu ucio speaker wa Kiambu akituka hanjirire akanjika uguo ndamwika riu ni muro guthie kwamburura ndungata cia Ngai na kwaragia maundu mamwe ta macio baithe ati horo wa witikio urathi kuingirira witikio wene niki ndungitwira ithuĩ ta riu uria wira uria tukorwo turutĩire mwĩrĩ wa Kristo nigetha utuike ati ni ukuheo na nigetha na kirira kiria ciothe tukorwo tugite ati wandaru akigera hau akaneo utire kindu ta kiu ucio ti mwaki wa thigara ucio ti mwaki wa thigara nginya muthuri uria marataitwo etagwo Kimani ndironire ahitukira thutha wake amwira muthuri maundu macio tiga kumariria guku no wakinyukia uru aramwira ithe turenda twoka ugu tukaheo Kristo ucio uriku
Wetĩkia wene. We gwake rĩ. Na kanitha nĩ arĩ na kanitha nginya agĩthiĩ gũcagũrwo arĩ speaker. Anage gwake ũrĩa wahĩtũkĩra hau rĩ. Kĩmara marĩ kĩrĩa angĩatuĩkanĩria hau. Ndininĩte. Ena mwĩrĩ wa Kristo ya ũtigarĩte. Yes. Tũikaraga thĩ tũkameria. Ndimbo gũkũmeria mata. Mũnyotere Kristo. Mũnyotere mũthiĩ kũrĩa makinya marĩa magĩrĩire. Nĩ mathaikara thĩ. Authority ya mũtungatĩri. Authority ya maguta. Ti agũthakwo nayo. Aca. No. Na wĩra ũrĩa andũ acio makoragwo marutĩte. Nginya mũndũ ũcio agatuĩka atĩ nĩ akomanda buraũ. Kũrĩa nĩgetha atuĩke nĩ akunũrũ. Yes. Wanyita. Na ngunũrano igĩkorwo cikĩrĩ o tofauti. Onake ũcio harĩ ũrĩa akunũrĩtwo. Nĩ ndũkuona? No ndũngĩũka kwĩra mũndũ kũmwĩra atĩ mũtĩ ũrĩa wĩ harĩa rĩ. Nguaga atĩ twakora matunda ũgatũtuĩra ĩ. Tondũ mũtĩ ũyũ no witũ na ithuĩ. Mĩtĩ yombirwo nĩ Ngai. Mĩtĩ yombirwo nĩ Ngai. Akwĩra rĩngĩ. Mwaki wa thigara. Aca. Atĩ mũndũ anyita ũguo akaringaringa ũguo ĩ. Agakũria atĩrĩrĩ. Wĩna gĩcinga. Anekereria mwaki. Mwaki wa thigara ũnekanagio na thigara ĩngĩ. Ĩ ũguo. Yes. Wakĩgucia. Na kaingĩ ũkarora andũ arĩa moĩ ũhoro wa kĩrĩa rĩ. Arĩa moĩ ũhoro wa mwaki wa thigara rĩ. Kaingĩ na kaingĩ rĩ. Nĩ kũrĩ makuhanagĩrĩria mĩtwe. Ũguo. Ũrĩa akaiga wake haha. Ũrĩa nyitĩte wake. Na nĩ kũrĩ angĩ by the way tondũ nĩ arona wamwĩtia mwaki ũcio wahota kwamba kũgucia rĩ. Akanina. Wamwĩtia mba kũgucia. Kũhũra pabu ta iyo. Acoka gũkũreke. Na ti amene yage gũcoka. Ti ũnyue we. Ti ũgucia.